itugo sire sama ona ningĩ kũigua atĩ we wakuire nĩ ũndũ wa muoyo wakwa na rĩrĩa wariũkire ningĩ ũkĩhe mwĩhoko ona niĩ no ngariũka tũkenanĩre na theru hamwe naniĩ ibuku-inĩ rĩa Thamaki wa Kerĩ kamwari nĩ ga kanana na nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kinya ũrĩa ũheanagwo nĩ tondũ wa kũheana. Bwana Yesu apewe sifa. Kĩrathimo kĩrĩa mũndũ amũkagĩra nĩ tondũ wa kũheana. Rĩrĩa tũgũthomithia Bible study nĩ tũmenyithirio kũheana toro ũguo na toro Dorokasi agĩtuĩka mũndũ atũmagĩra atumia a ndigwa na thĩni tũkũrana no na rĩrĩa akuire twaigua maandĩko magĩtwĩra wega makĩrĩra manyitĩte tũkua tũrĩa nakĩo gĩkuũ gĩkĩninwo hinya Dorokasi agĩtuĩka wa kũriũka. Nĩ rĩera tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Thamaki wa Kerĩ 4 kamwari ga kanana iraiga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũmwe Elisa akĩgerera Sunemu handĩ harĩ na mũtumia wa igweta nake mũtumia ũcio akĩhĩtũkĩra irio gwake na gwĩtuĩka oro ũguo atĩ mahinda mothe rĩrĩa ahĩtũkagĩra ho agakerũragĩra ho akarĩa irio nake mũtumia ũcio akĩra mũthuriwe atĩrĩrĩ nĩnyonete atĩ mũndũ ũyũ wĩtũkagĩra haha haitũ mũciĩ hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai ndagũthaitha ũreke tũmũthondekere kanyũmba kanini haha rũthingo-inĩ igũrũ tũcoke tũmũigĩre ũrĩrĩ ho na metha na gĩtĩ na mũtĩ wa kũigĩrĩrwo tawa ũgĩtuĩka atĩ o hĩndĩ ĩrĩa othe oka gũkũ rĩ agatonyaga ho na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũmwe agĩkinya kuo agĩkerũrĩra agĩtonya kanyũmba kau agĩkoma ho agĩkĩra Gehazi ndungata yake atĩrĩrĩ taitũma mũtumia ũcio mũcenemu nake agĩgĩtwo akĩrũgama mbere yake nake Elisa akĩra Gehazi atĩrĩrĩ takĩmwĩre ũũ atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũtugĩte ũgatuĩka maũndũ maya mothe rĩ we nawe ũkwenda wĩkwo atĩa nĩ ũkwenda warĩrĩrio he mũthamaki kana he mũnene wa mbũtũ ya ita nake agĩcokia atĩrĩrĩ niĩ ndũraga thĩinĩ wa andũ aitũ kĩũmbe agĩgĩcoka akĩũria Gehazi atĩrĩrĩ
egwĩkwo atĩa. Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, ti-itherũ ndarĩ kahĩĩ na mũthuuriwe nĩ mũkũrũ. Nake Elisha agĩkiuga atĩrĩrĩ, ta mwĩte. Nake Eto akĩrũgama mũrango-inĩ, nake Elisha agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ihinda o ta rĩrĩ kĩmera kĩu kĩngĩ-rĩ, nĩ ũgakorwo ũnyitĩte kaana gaku ga kahĩĩ na moko maku. Nake agĩkiuga atĩrĩrĩ, aca mwathi wakwa, mũndũ ũyũ wa Ngai, tiga kũhenia niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Nake mũndũ wa nja ũcio agĩkĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ hĩndĩ o ĩrĩa yerĩtwo kĩmera gĩakinya, o ta ũrĩa Elisha aigĩte. Ngai wa mwarohe ũgoci, ndakwĩra ndĩrenda twarie ũhoro wa hinya wa kĩrĩa kĩheanagwo thutha wa mũndũ kũheana. Majoji ya microphone. Bwana Yesu apewe sifa. Kĩrathimo kĩrĩa kĩheanagwo nĩ tondũ wa kũheana kwa mũndũ. Twaigua wega kwarĩ na mũtumia itũũra-inĩ rĩa Senemu, na mũtumia ũyũ nĩ onire ndungata ya Ngai ĩkĩambata oro mũthenya na ĩgĩikũrũka. Bwana Yesu apewe sifa. Na agĩũka akĩĩra mũthuuri wake, nĩ kũrĩ mũndũ nyonaga, na mũndũ ũcio nyonaga ti mũndũ wa kawaida, no nĩ ndungata ya Ngai. Ngai wa roho yogoci agĩkĩmwĩra wega, niĩ nĩ nyonete arĩ wega twakĩre mũndũ ũyũ wa Ngai kanyũmba, tũmũigĩre ũrĩrĩ ho, tũmũigĩre gĩtĩ ho, na tũmũigĩre gĩtugĩ gĩa gũcuragia tawa. Ngai wa roho yogoci, haleluya. Na ndungata ya Ngai ĩkĩnjia kwambataga oro ĩgĩikũrũkaga, no twaigua atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe agĩkerũrĩra ho. Bwana Yesu apewe sifa. O ta ũguo wee wambataga haha na ũgaikũrũka, no ũmũthĩ wonarwo kanya ũkerũrĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Ndungata ya Ngai yambataga o hĩndĩ na ĩgaikũrũka. Mũtumia akĩmuona, akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai kũrũ. Ngai wa mwaroho akĩĩra mũthuuri wake, mũndũ ũyũ no tũmwakĩre kanyũmba ga kũhurũkaga rĩrĩa arahĩtũkĩra. Ngai wa mwaroho, haleluya. Na rĩrĩa akĩirwo kanyũmba mũthenya ũmwe ũgĩkĩa, ta ũrĩa ũkĩirwo wa mũthenya wa agĩũka agĩkerũrĩra ho. Na rĩrĩa akerũrĩire ho-rĩ, onirie atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ mwega ũtwĩkĩire-rĩ, we ũngĩenda gwĩkĩrwo atĩa? Ngai wa mwaroho, nĩ kũrĩ na kĩũria ũrorio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ mwega wĩkĩte kanitha wa Remarĩka, ũkĩte kũnyitĩra wĩra wa Ngai, ũkĩenda Ngai agwĩkĩre atĩa? Ngai wa mwaroho, haleluya. Kĩrasiagĩrwo wega gĩtĩra mũtumia ũcio, na rĩrĩa okire Elisha amũririe wega, nĩ ũkwenda kwarĩrĩrio kũrĩ anene na kũrĩ athamaki. Mũtumia akĩmwĩra wega, niĩ ndũũraga kũrĩ andũ aitũ kĩene. Bwana Yesu apewe sifa. Niĩ ndũũraga kũrĩ andũ aitũ kĩene. Koguo nĩ maandĩko maigire arĩ mũtumia wĩ igweta, koguo nĩ andũ marĩ na indo. Ngai wa mwaroho, no Gehazi akĩĩra Elisha wega, mũtumia ũyũ ndarĩ kaana ga kahĩĩ. Ngai wa mwaroho, mũtumia ũyũ ndarĩ kaana ga kahĩĩ. Elisha agĩkĩmwĩra wega, ihinda ta rĩrĩ mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũgakorwo ũrathimĩtwo na kaana ga kahĩĩ. Ngai wa mwaroho, nĩ tondũ wa hinya wa kũheana mũtumia ũcio akĩgĩa kahĩĩ, nĩ tondũ wa hinya wa gũtugana mũtumia ũcio akĩrathimwo na kĩrĩa atarĩ nakĩo. Haleluya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũkire kũhe Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũkire kũheana nyũmba-inĩ yaku. Ngai wa mwaroho, kĩrĩa ũgũka kũhandĩra no nginya ũkage. Bwana Yesu apewe sifa. Kĩrĩa ũgũka kũhe Ngai no nginya agatũmogethe kĩrĩa we mwene ũtarĩ. Ngai wa mwaroho, mũthenya wa ũmũthĩ no ũkire kũnyita itemi wĩra-inĩ wa Jehova. Ngai ndangĩgũtiga oro ũguo, Ngai ndangĩkũrekereria tũhũ. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩ roho yogoci. Haleluya. Mũtumia atuga ndungata ya Ngai na nĩ ahoete akanoga. Haleluya. Hau akinyĩte ahoete kahĩĩ agakinya mũico, no nĩ tondũ wa kũhe ndungata ya Ngai akamwakĩra kanyũmba, mũrango wa kũrĩa kahĩĩ ũgĩtuĩka wa kũhingũka. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũrango wa kũhingũka nĩ tondũ waku wewe. Ũka wĩra-inĩ wa Ngai, ũka nyũmba-inĩ ya Ngai, ũka kũhe Ngai, kwĩ mĩrango ĩkũhingũka gũtarĩ gĩtũmi kĩa ũndũ. Bwana Yesu apewe sifa. Elisha ndarĩ ũndũ ũngĩekire, koguo mũtumia ti kũhoya ahoire, ti magongona arutire. Ngai wa mwaroho,
murango muthenya wa muthi kwina murango Ngai egukuhingura ndwari orwarite gwa kahinda ndwari orwarite gwa kahinda Ngai ni egukuhonia ni tondu wa kuheana. Thank you, Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Ni tondu wa kuheana he minyamariko egukinya muico he mathina megukinya muico ritwa ria Ngai atira matara mahohe atira matara nduki aria matara kuheana murango waku uhinguke Ngai wa mwaroyo. Haleluya. Elija ndungata ya Jehova Ngai aratumirwo kwa mutumia wa ndigũ ũratigetie kamutu kanini na tũmaguta tũnini marie nĩgetha makue. Ngai twaroyo. Haleluya. Aratigetie tũmaguta tũnini na kamutu kanini marie nĩgetha makue. No Ngai atũma Elija Ngai wa mwaroyo arerire mutumia ũrĩa wega amba ũndugĩre kamũgate kau nĩgetha niĩ nyambe ndĩe. Ngai wa mwaroyo. Haleluya. Korwo ararĩ mũndũ wa kawaida nĩangĩrarigirwo mũthuri ũyũ wanambia arugĩrwo rĩ ndarona mwana ũyũ nĩ mũnini. Ngai wa mwaroyo. No nĩ tondũ nĩ Ngai ũrana harĩa Ngai athanĩte gwake. Haleluya. Kwĩna ũndũ mwega gwĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ. No nginya Ngai agũcenjerie mũtũrĩre. No nginya Ngai agũcenjerie mũikarĩre. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩroya. Mũtumia akinya kwa Elija akinya kwa mũtumia wa ndigũ arugĩrwo kamũgate ndigithũ ĩraihũra mũtu cuba ũraihũra maguta. Ngai wa mwaroyo. Ngai nĩ atũmanĩte gwaku ũke ũnyitĩrĩre. Ngai nĩ atũmanĩte gwaku we nĩwe atũmanĩire. Ngai wa mwaroyo. Nĩwe ndũrĩte nyũmba nĩwe wĩna thirĩ mũndũ. Ngai wa mwaroyo. No arakwĩra atĩrĩrĩ amba ũke ũnyitĩrĩre wĩra amba ũke ũnyitĩrĩre ndungata yaku. Ngai wa mwaroyo. Na wona wamũnyitĩrĩra na kĩu kĩnini wĩnakĩo no kĩrĩciarana. Bwana Yesu apewe sifa. Kĩu kĩnini wĩnakĩo nĩkĩo Ngai witũ amatarĩtio nĩkĩo. Kĩu kĩnini wĩnakĩo nĩkĩo Ngai witũ amatarĩtio nĩkĩo. Ndakwĩra ũmũthĩ gũtiramũbatara mahoya tũrabatara gwĩka wega mĩrango ĩhingũke tondũ tuonana andũ magĩka wega Ngai akahingũra mĩrango. Ngai wa mwaroyo. Haleluya. Ndungata ya Ngai yetagwo Korinelio mahinda marĩa oyaga thakĩte mũraika wa Ngai akĩmũkora akĩmwĩra maũndũ marĩa hoete nĩmakinyĩire nakuo kũheana gwaku Bwana Yesu apewe sifa nĩkuo nginyĩrĩire. Haleluya. Mahoya maku na kũheana gwaku nĩcinginyĩrĩire. Ngai wa mwaroho. Mahoya marĩa Korinelio ahoete matindĩkirwo na kũheana mĩrango yake ĩkĩhingũka. Ngai wa mwaroho. Ngai ũmũthĩ arenda ũmũhe ahingũre mĩrango yaku. Ngai arenda ũmũthĩ ũmũhe. Bwana Yesu apewe sifa atindĩke mahoya maku mamũkinyĩrĩre tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai wa mwaroho. Ndũngĩhe Ngai wĩine rwĩmbo rwa thĩna. Ndũngĩhe Ngai ũnyamarĩke rĩngĩ. Ndũngĩhe Ngai haleluya ũrĩre rĩngĩ. No nginya kũgiria no nginya kũgiria maitho tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra nĩo wĩna mathirĩ. Haleluya. Nĩo wĩna marũni maingĩ mũno no arenda atĩrĩrĩ tamba ũndugĩre kamũgate nyambe ndĩ. Ngai Yesu apewe sifa. Tamba ũndugĩre kamũgate niĩ nyambe ndĩ na wona ndarĩa. Haleluya. Cuba no ũrĩihũra maguta ndigithũ no ĩrĩihũra maguta. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩroya. Amba tambũrũkia guoko gwaku wona waheana kwĩ Ngai. Haleluya. Mathirĩ no mekũrĩhĩria
kio kwenda kaitera na kio wana ekogoritheria yaku kaiwa roho haleluya kiu wewe na kio nikio Yesu Kristo anabatara abamonekereria wana wamonekereria no rekoriha tano timore ya Mungu Bwana Yesu apelesi haleluya tokehekai wewe ukewe utari aliothe mana mohe okaga kama radhi okaga kama therapia okaga kama oyana iguru tondu Ngai witũ nĩendete kuona kwĩruta na kwĩhotha kwa nduma ciake Ngai wa mwarohe arĩa mana muhe matarĩ na ũndũ ũngĩ Ngai witũ nĩamoyaga na igũrũ Ngai wa mwarohe haleluya wĩrutanĩrie ngoro yaku yendete kũhe wĩrutanĩrie ngoro yaku yendete kũhe Ngai kĩrĩa twira nĩ ũkũmũhe ũkomũhe nĩgetha akũrathime Bwana Yesu apelesite haleluya kwĩna mũndũ wĩtagwo Anania wanirie arutwo makĩheana indo ciao nake agĩkiuga wega nĩndĩ mũgũnda gwitũ mũciĩ na nĩngũthiĩ kwendia nĩgetha njũke tũrĩanĩre nakuĩ Ngai wa mwarohe agĩũka agĩkĩra arutwo wega niĩ nĩngwendia mũgũnda njũke ndĩũrehe gũkũ nĩgetha tũrĩanĩre hamwe na inyuĩ Bwana Yesu apelesite akiumagara akĩendia mũgũnda wake na rĩrĩa arehire mbeca ciake kwĩ Petero amwĩrire ũndũ ũmwe ũtanendia mũgũnda ũyũ ũrarĩ o waku ona rĩrĩa ũrawendia mbeca irarĩ o ciaku Ngai wa mwarohe haleluya no rĩu thĩna ũrĩa weka nĩ kũrehe ũgaĩte nyũmba-inĩ yaku kĩrĩa wĩrire Ngai nĩ ũkũmũhe ndũkae tondũ watunya Ngai Bwana Yesu apelesite Petero amũririe wega na githĩ mũgũnda ndũrarĩ o waku haleluya ona rĩrĩa ũtekwendete mbeca ici nĩ ciumo ciaku Ngai wa mwarohe no rĩu nĩ ũhenetie nĩ tondũ nĩ ũgaĩte mbeca imwe ũgatiga nyũmba rĩrĩa ũngĩtunya menya hau ũgũciga hau nĩho Ngai haleluya okorwo mũrĩenda gũkũhe ngiri ikũmi nĩũkũmũhe inyanya tondũ hau ũkũiga icio igĩrĩ hau nĩho arĩ Ngai wa mwarohe haleluya hau nĩho arĩ haleluya harĩa Anania agaire mbeca hau atitigire hau nĩho Ngai arĩ irio kĩgaya na tirio kũheaga Ngai Bwana Yesu apelesite harĩa ũkĩgaĩra hau nĩho Ngai arĩ koguo ndũngĩhota kũmũiya na ndũngĩhota kũmũiya kĩrĩa ũtuire na ngoro ũkiuma gwaku nĩkĩo mũhekere ĩtĩkĩra kũmũhe ũtekũmũtunya ĩtĩkĩra kũmũhe ũtekũmũiya Ngai wa mwarohe Anania ererekire akĩgwa thĩ mũtumia wake agĩũka wetagwo Safira akĩũria nĩ Petero wega mbeca no icio he mango make ũngĩtwarĩra ciana ciaku he mango make ũngĩtwarĩra mũthuri waku he mango make ũngĩtwarĩra mũtumia waku tondũ Ngai ndahenagio Ngai wa mwarohe Ngai witũ ndanyũrũragio na Ngai witũ ndahenagio nĩ maũndũ merĩ atetĩkĩtie no mwĩkĩre ndũngĩmũnyũrũria na ndũngĩmũhenia mũtumia wake oka oririo nĩ Petero mbeca no icio mũrendirie akĩmwĩra Ngai wa mwarohe mũndũ ũtema wa mango ekora mango haleluya mbeca no icio tũrendirie o makinya mau maimagaria mũthuri waku no ũkumagario Ngai wa mwarohe haleluya he mango ũngĩtwarĩra bamĩrĩ yaku nĩ tondũ wa gũtunyaga Ngai ngiri na ngiri te mwathani nĩ rĩteregire ngũkũhe ngiri 5 wakinya ũkaiga gũkũhana kũhotha igĩrĩ Bwana Yesu apelesite rĩrĩa ũtekũhete Ngai ngiri 5 cuma ciaku ona rĩrĩa mwaire cumoro ciaku thĩna ũrĩa mũnene nĩ ũkakũhenanĩria kĩgongona Bwana Yesu apelesite haleluya tondũ Ngai witũ aroraga ngoro Ngai witũ aroraga ngoro rĩrĩa ũkwĩyaragĩria tiwe ũkwĩyaragĩria ũkwaragia na Ngai rĩrĩa ũkwĩyaragĩria tiwe ũkwĩyaragĩria ũkwaragia na Ngai nĩ ndĩreciragia ngona nĩkĩ kĩanatũma tũgae kĩrumi mũno rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ngona nĩ kũhenagia Ngai Ngai wa mwarohe nĩ ndĩrendirie kandi cia ngiri 2 no tondũ atirĩ mũndũ ũramenire ngũrehe ngiri na matano nĩgetha ndĩe ũkagaithĩria nginya ciana ciaku kĩrumi nyũmba-inĩ ya Jehova Ngai wa mwarohe korwo mũtumia wa Anania arĩ mũndũ mũgĩ angĩaigire niĩ nĩ nyonire imwe ciagaywo na ciatigwo nyũmba ndangĩakuire kĩrĩa gĩatũmire akue
nĩ kũnyitanĩra na mehia ma kũhenia Ngai ndahenagio Ngai ndanyũrũragio kĩrĩa gĩothe ũgũtuĩte nĩ ũkũhe Ngai ĩtĩkĩra kũmũhe ĩtĩkĩra kũmũnengera nĩ tondũ nĩ gĩake nĩwe arakũheire nĩgetha akũgerie nĩwe arakũneire nĩgetha akũgerie ĩtĩkĩra kũgerio na wĩtĩkĩra kũhotana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tondũ arĩa mahotanaga Ngai witũ nĩ amarathima arĩa mahotanaga Ngai witũ nĩ amarathima ĩtĩkĩra kũgerio nĩ Ngai na wĩtĩkĩra kũhotana ndũkae kũgũa thĩinĩ wa rĩĩtwa haleluya ĩtĩkĩra kũgerio na kũhotana haleluya mwĩranire itaĩ na mbeca ici baba cirarĩ ciaku na rĩrĩa ũraheire ndĩraigire nĩ ngũruta nĩgetha ngũkĩre nyũmba Ngai wa mwaroyo na rĩrĩa wĩrora ũguo Ngai no arĩkũrathima gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai na andũ arĩa marutaga wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai na andũ arĩa makaga nyũmba ya Ngai Ngai wa mwaroyo nyũmba ĩno ndĩti ya mũndũ ndĩrĩ mũndũ mĩraraga tiga no Ngai tamenya no ũragũrĩra kĩayo mũndũ haleluya ũmenyage ti kĩa revelation ti kĩa andũ a revelation onokorwo we wĩ mũgeni tamenya ti kĩa andũ a revelation tamenya nĩ kĩa Ngai ũragũra na ũmenye nĩkĩo ũngĩhe Ngai haleluya ũmenye nĩkĩo ũngĩcokeria Ngai ngatho nakĩo haleluya tiga kuuga atĩ ndagũrĩra andũ a revelation wagũrire kĩaya gĩa gwakĩrwo nyũmba ya Ngai wĩrĩ Ngai waheire nĩkĩĩ we ũngĩhe Ngai na ikorwo wagiginyana mũno ũgĩetha kĩndũ gĩa kũhe Ngai wothe ũrĩa Ngai witũ rĩĩtwa rĩa Ngai tũrĩroya Ngai agĩikara ũguo na rĩrĩa ahurũkire akĩrora bũrũri mũna agĩtũma mũnabii wake haleluya akĩmwĩra thiĩ ũmeere wega nyũmba cianyu nĩ mwakĩte nyũmba njega mũno nyũmba njega mũno mwakĩte na mĩtarakwa no nyũmba ya Jehova Ngai ĩhanĩte oro ta kĩgĩrĩre Ngai wa mwaroyo tanjia kũrora nyũmba yaku wakĩte nyũmba ĩhana atĩa no gũka gwakĩra Jehova Ngai nyũmba ĩtariĩ atĩ Ngai wa mwaroyo atĩ nyũmba cianyu nĩ mwakĩte nyũmba thaka no nyũmba ya Jehova Ngai ihana ta kĩgĩrĩre Ngai wa mwaroyo haleluya nyũmba cianyu nĩ mwakĩte nyũmba thaka mũno no nyũmba ya Jehova Ngai mũmĩhanĩtie oro ta kĩgĩrĩre ndiũĩ we ũkwenda gwakĩra Jehova Ngai nyũmba ĩhana atĩa ndiũĩ ũkwenda kũmũgũrĩra kĩaya kĩa mbeca cigana haleluya anjia kũrora gĩaku nĩ kĩa mbia cigana kĩa Jehova Ngai ũkũmũgũrĩra kĩa mbeca cigana rĩĩtwa rĩa Ngai tũrĩroheo haleluya anjia gwĩka mathabu wanjia kũrora kĩaya kĩrĩa niĩ ndĩragũrire nĩ kĩa mbeca cigana gĩkĩ kĩa Jehova Ngai rĩ ngũgũra kĩa mbeca cigana haleluya kĩrĩa ngũmũgũrĩra rĩ hihi egũgĩtĩkĩra nĩ kĩiganu ũrĩa njĩkĩire Ngai wa mwaroyo amina kĩaya kĩrĩa ngũgũrĩra Ngai na kĩrĩa niĩ ngũrĩte nĩ cihanaine Bwana Yesu apewe sifa amen ya kwĩyũria gĩkĩ ndĩragũrĩra Ngai na kĩrĩa niĩ njakĩte nyũmba yakwa nĩ cihanaine tũigue ibuku rĩrĩa Hagai nĩ ĩmwe tũkwanjĩrĩria oro hau ĩmwe hinya ũrĩa ũheanagwo na hinya wa kũheana nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩrehaga tu automatic nĩ tondũ wa kũheana gĩtirĩ ndakũhoerwo gwĩkĩra tu ũkĩamũkĩra nĩ tondũ wa kũheana mũtumia aramũkĩrire kana nĩ tondũ wa kũhe ndungatĩra Ngai handũ wa gũikara Hagai ĩmwe kamwari ka mbere karaiga atĩrĩrĩ mwaka wa kerĩ ĩrĩa Dario akorirwo athamakĩte o mũthenya wa mbere wa mweri wetandatũ wa mwaka ũcio rĩ ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinyĩire Zerubabeli wa Zeriateli barothi wa bũrũri wa Juda na kanua ka Josia wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũthenye
na kanua ka Hagai uria munabii akirwo atiriri Jehova munene wa ita aritia akaiga atiriri andu aya maigaga ati ihinda ria gucoka gwakira Jehova nyumba ti kinyu no riri Jehova ni acokete kwaria na kanua ka Hagai uria munabii akaiga uu akariu mutikaraga nyumba-ini cianyu inyui ene igemetio na mbaũ njega muno no nyumba ino yakwa ikarite ihana ota kigigi tondu ucio Jehova munene wa ita ekuga atiriri mwiciriei wega uria mithiire yanyu itarie. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ni miario ya keri. Miario ya mbere yerirwo atiriri andu aya maigaga ihinda ria gwakira Ngai nyumba tiri kinyu no riu Jehova ni atumite munabii wake na amutumite kumwira atiriri nyumba citu ni njake wega muno nyumba citu ni thaka muno no nyumba yakwa ihana ota kigigi mwiciriei wega uria uhoro wanyu utari mwiciriei wega uria uhoro wanyu utari na gikoro muthi no wiririria gwakira Jehova Ngai nyumba njega muno na gikoro muthi no wiriririe kugurira Ngai kiria kia goro muno na ikoro muthi no ugurire Ngai kiria utaringiririo utekwirwo rehe igana rehe meri utekwiririo tu. Hallelujah. Amen. Utekwirwo ruta utekwirwo hotha. Oh yes. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wewe urute tu wakire nyumba ya Jehova Ngai. Ngai witu atiga gutuma munabii uki kuga nyumba yake ti njega. Oh yes. Kuga nyumba yake ti thaka. Kuga nyumba yake ti njake wega. Hallelujah. Amen. Kuga tutire na murigo wa kugura kia Ngai. Hallelujah. Ngai aga gutuma munabii uki akorwo tu we atumire ni watu wa matua. Amen. Makorogama na wira wake. Wendo watu wa matua makogwakira nyumba. Wendo watu wa matua makogura kia nyumba yake. Hallelujah. Utekurigiririo utegwitio Ngai arabatara ngoro iyo. Hallelujah. Umuthi Ngai arabatara ngoro iyo ngoro ireyendera ngoro irerutira iyo niyo ngoro iria Ngai witu aracaria wona mecaria amiona ndakwira ekuhingura murango utarabatara wikio undu ni ukoretwo murango ni uhingukire turabatara undu ungi kuheana gwaku ni gukinyireire Ngai kuheana gwaku ni gukinyireire Ngai Ngai wamwaro yogo na ikoro muthi waheana kinya kuheana gwaku gukinyirire Ngai waheana tu kinya kuheana gwaku gukinyirire Ngai muthamaki ureta gwa Hezekia aratumirwo munabii ureta gwa Isaia arero thiu mwire egae ni tondu ndi egukua. Hezekia mandiko maigaga akiroria uthio wake ruthingo-ini agitariria Jehova Ngai maundu matatu maria ekite na kona ni mega. Uria Hezekia ndekite maundu mangi ni ekite maundu maingi no maya matatu ni mahotete maundu na gikoro kuheana gwaku kwahota maundu tekugikana ukawe ukaririkania umwire ni ndaheanire wa uguriro kieha ungiririkana undu ucio ni nambare ungiririkana undu ucio zekia mbare no na Ngai witu toti muria muru no aririkana. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai toti muria muru no aririkana. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai witu toti muria muru ndakwira no aririkana. Hallelujah. Ndakwira Ngai ndahenagio Ngai ndahenagio kiu ugaire watiga mucii kuu nikuo Ngai ari. Hallelujah. Hau utigire kuu nikuo Ngai ari. Amina. Hallelujah. Hau ugaire waiga ici nikuo ara merwo mahothe muno na no kinyirire kinya ici nima ni hau no Ngai ari nikuo icio gaire waiga guka kuruta ici ngikuhingira kamuko gaka nigetha ndikae kwirwo hothe muno Jesus kau ai uingire niro Ngai ari niguo. Hallelujah. Amen. Hau uhindire kau uhingire ni arona ni wae ndari habicengi icengi ukimwaire ndari hari icio mutunyire waiga ni tondu wa mabataro. Amen. Hallelujah. Amen. Daudi
Waiga ici ndani rucio na ndani na mata. Kabisa. Ici yogaire. Tono mama taro ma. Haude hwari. Oh my father. Kega maroyo. Amen. Araiga wega muno. Niciani ne mithaka. Nĩ mĩega mũno, nĩ ya maiga, nĩ ya mabati, nĩ mĩake na mĩtara kwa mĩega mũno, no ya Jehova Ngai ĩhana ta kĩgigi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Ya Jehova Ngai ĩhana ta kĩgigi. Wĩcirie wega ũrĩa mũgũikarania na Jehova Ngai. Na ndio ciugo ciatũkinyia atĩ mwĩcirie wega. Hallelujah. Amen. Ndiwe ũgwĩciria wega atĩa, no wĩcirie wega uria mũgũikarania na Jehova Ngai. Ngai wa mwaro mũrathime. Amen. Ngai wa mwaro mwenda. Amen. Ngai wa mwaro mũtũũria. Amen. Mũkĩharĩrĩria kũmũrutĩra. Aromũtuga na aromũrathima. Amen. Rekei tũhoe. Jehova Ngai na Mũrungu mwega twagũtĩra nĩ tondũ wewe Ngai. Thengio nĩ gũtũhe kanya ga kũigua kiugo gĩaku Ngai. Baba nĩ twĩtĩkĩra gũgũcokerera Jehova kũrĩa tũrorete njĩra-inĩ ciaku. Ĩtĩkĩra gũtũcokia njĩra-inĩ ciaku na no tũgũkwambararia, no tũgũgũtũgĩria Ngai. Kũrĩa tũkũiyĩte Baba tũrekere Mwathani. Rikwa nĩ tha rĩu nĩgetha ũtũrekere twatithie gũkũrutagĩra, twatithie gũkwenda, twatithie gũkuonera kanya thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Twatithie moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũgũtũrathima, tũĩ nĩ ũgũtũtuga, tũĩ nĩ ũgũtwĩka wega Ngai, na nĩ kũrĩa ithuĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũhũrĩre Jesũ Kristo rũĩ rwega. Wow.
ningĩ kwĩgwa atĩ we wakuire nĩ ũndũ